Mocarĩ-inĩ ya City kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ bamĩrĩ ya mũndũrũme ũrĩa mwĩrĩ wake ũrarutirwo ndemu-inĩ ya Titanic Juja kaunti-inĩ ya Kiambu mekinyĩtie gũtambũra mwĩrĩ wa mwendwa wao. We had so many memories, we could go out, tunaenda out, to have fun. Na tugacoka mũciĩ. Margaret Kĩirũ ũrĩa nĩ mũtumia wa mũndũrũme ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Maina oigĩte nĩ mararanĩirie na mũthuri wake mbere ya mũtino ũcio kũhanĩka thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. O ta ũrĩa mũtumia na mũthuri nĩ ndĩrendete Maina. Last moment citũ cirarĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩmũharĩria wega na ngĩmũrugĩra breakfast na agĩthiĩ wĩra-inĩ. Mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 1 ndamũhũrĩire thimũ ngĩmũria babe ũkinyĩte kũ, akĩnjĩra ena appointment Ruiru, hena client aramiti, arĩe kanyama arabu oke mũciĩ. Ngiuga sawa na ngĩanda irio na nikapika vizuri. So mi masaa chache hivi ngĩmũhũrĩra thimũ, thimũ ndĩaingĩrire. So ũtukũ na ngĩkorwo na meciria maingĩ mũno. Rĩu gũkĩra rũcinĩ ngĩgeria ndatindire ũtukũ mũgima ndatindire ngĩmũhũrĩra thimũ so ndanyitire thimũ. Margaret oigĩte kwaya gũkorwo mũtumia ũrĩa magũire ndemu-inĩ na mũthuriwe nĩ biacara marĩ nayo kuona wĩra wao ũrĩa nĩ wa mĩako nĩ ũhutanagia na andũ a mĩthemba ngũrani. Ni just a colleague. To wĩra witũ nĩ mũnene so nĩ tũrĩ na colleagues aingĩ. Aramenyire mũthuri wake nĩwe ũtũngĩtwo nĩ mũtino ũcio thutha wa mũrata wa mũthuriwe kũmwĩra akarore ngari ĩrĩa ĩrarutagwo ndemu-inĩ kana nĩ yao. Niĩ ngiuga nĩ sawa, ngĩoya ngari ngĩ drive nginya hau hau ha borithi. Ndathiĩ nĩguo nda confirm-ire nĩ ngari itũ na ngĩrwo nĩ ũguo, but I loved. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũthamĩirio mocarĩ-inĩ ya Montezuma naguo mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa marĩ nake ndũrĩ ũratambũrĩkana. OCPD wa Juja oigĩte Juja kũrĩ na ndemu 4 na mwaka mũhĩtũku nĩ kwandĩkithĩtio ikuũ 4 na ũguo mĩhang'o ya kũiriga ndemu icio nĩ yambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.